Minista wa kĩgĩna agĩtemania bajeti ya mwaka ũkĩte mbunge-inĩ Aramithi kiumia gĩũkĩte. Komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩtanyĩte kũmenya kĩrĩa ĩgaĩirwo nĩguo ĩhote kwĩbanga gũkinyanĩria meharĩria ma ithurano nene mwaka ũkĩte. Komishoni ĩno ĩretia ciringi birioni 74 cia kũharĩria gĩthurano gĩkĩ tondũ mwaka ũkĩte wa kĩgĩna noguo mũgima marĩ naguo mbere ya gĩthurano, matanya mao arĩ kũheo gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca ici. No kũringana na kamĩtĩ ya bajeti ya mbunge, IEBC ĩgũthukĩrwo ciringi birioni 41 harĩ ici irenda, ciringi birioni 9 irĩ cia wandĩkithia wa aikia a kura na mĩhang'o ya ithurano, naguo ũkinyanĩria na mĩtambo cigĩthukĩrwo ciringi birioni 2.8, ciringi birioni 1.1 nacio ikagaywo irĩ cia gũthomithia mũingĩ, ciringi mirioni 61 irĩ cia gwaka mawabici ma IEBC na thitoo ciayo mwena wa Nyandarua na Turkana. The Commission respectfully appeals to the National Assembly to consider and recommend the additional budget allocation of Kenya shillings 33.4 billion for successful conduct of the 2027 general elections. Naruo rũhonge rwa magoti na komishoni ya motungata ma magoti JSC, thengia ya gũkorwo makĩenda maheo ciringi birioni 46 bajeti-inĩ yũkĩte, mathukĩirwo ciringi birioni 30. Kamĩtĩ ya bajeti ya mbunge ĩkiuga nĩ yongereire mbeca cia ũkũria cia rũhonge rũrũ rwa magoti. Ciringi birioni 1.2 nĩ cia gwaka wabici igoti-inĩ rĩa Milimani na tabarĩra ingĩ iria igwĩkĩrĩrwo nĩ kwerũhia na kũgathĩka mĩtambo ya kĩrĩu magoti-inĩ, gũcokeria riri wa igoti itũgĩru, kũgathĩka mĩtambo ya jenereta ya sora o hamwe na betiri o hamwe na gũcokia riri wa magoti ma Milimani. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.